Ndacokia ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa unyitaniri waku no uri uthiite na mbere na gutuonia wendo no muthi thiini wa tabarira ya Ngatha Ndongoria tuthiite nginyagia kaunti-ini ya Nyeri mwena wa Karima itura-ini ria Gura kuria tucemanitie na nyina wa kaunti ya Nyeri niwe Priscilla Nyokabi na haha nigetha gukorwo gitwira maundu maingi megie utongoria wa atumia uria athiaga na mbere na kunyitirira family yake na nowe wawe koretwo agithie na mbere na gutindikiriria watho wa Truth and Gender Rule thiini wa bunge ni gukorwo agitwira hihi kwina mwihoko kana ni maundu mariku magirire gukorwo magitafarirwo kana makirorwo nigetha gutigirira ati watho ucio ni wahingio no mbere ndaya twambe tumenyane nake na nigetha tumenye uria aikaire horo wa kumuheshimu ni kwega muno ni ngatho muno ni undu wa gutunyita ugeni ni wega na ni ndacokia ngatho ni inyuĩ guka guku gwitu ni ngatho muno hihi mwirori no ende kumenye witagwo atia umite ku niki wikaga kuri mundu ringi utakui ni njitagwo Priscilla Nyokabi wa Kanyua na gikuyu kiega guku Gura manjitaga Birithira cucu ria nduitwo etagwo Birithira wa Gatigi so Priscilla Nyokabi wa Kanyua ni baba na umite guku Gura no hikite haria Kagumo hari muthuri wetagwo Mushiri na ithe wa wetagwo Kiiro riu kuria gwitu Kagumo twitagwo gwa ithe Mushiri na guku gwitu Gura ngagitwo Nyokabi wa Kanyua ndina ciana igiri kairitu kariho getagwo Valentine na nikarikitie form 4 ona nikarenda guthie thukuru ya watho na kana kage kanini gakenge gakaga guthakaga guku getagwo Kiiro riu kena mwaka umwe ni ndi mukristo wa mwana wa kaigana kwanyu gwitu ni irigithathi first born jerito kuria Gura hau haitu mucini haitu wetagwo Ihugo no riu hau haitu tene hetagwo Gaciriro hari na miti hari andu maciragira riu haitu no ngenda kuga wega ha Nyokabi hetagwo Gaciriro mamu witu etagwo Teresa Wanjiru wa Gatigi na baba witu etagwo Joseph Kanyua wa Gicuki cucu witu ni oikaine muno nyina Kanyua Teresa Wanja ucio niwe woikaine muno riu na Birithira uria ni ngitwitwo ni ndutire nyina wa mami Birithira wa Gatigi na kuria witu ni irigithathi gaciaranirwo na my brother wetagwo Gicuki my sister etagwo Wanja my brother uriho wetagwo Wanjohi na airitu amwisho amami witu ni Mahatha na gathomera ku gacoka gathie secondary Kiambu na gathie ngeka watho njekite watho University ya Nairobi ngagitwika wakiri karuta wira muingi wa wakiri itanagithie kurugama kuria gwitu Nyeri ndakiruta wira wa wakiri guku Nairobi no ndakoretwo ndaingira board ya Karima Boys thuritwo ni kanitha witu wa Catholic ngorwo ngirora maundu ma board ndi mu member wa Catholic yo itu ya Karima na ndaruta wira ucio wa board ya Karima Boys ni ndahotie kuona maundu maingi na riu nginya wira wa kanitha ngiona maundu maingi magukienda gukorwo makirorwo ni atongoria na ndi wakiri ndari wakiri wa andu athini wakiri wa andu aria matari mbeca na wakiri wa gutetera haki cia mundu muhinyiririe muno ni watho ona ndamatetera na wira ucio wari mwega ndakenaga kuria kituo cha sheria ni ndonire thie handu hangihota guteithia andu aingi ati wahitukia watho umwe watho ucio ugateithia andu aingi handu ha guteithia mutimia umwe ugateithia atimia aingi na watho tutanakinya hu no twende kumenya family yanyu yahanaga atia hihi tuge tukiambiriria ni twaikarite wega no baba witu ni ari trenchirwo o gatene na ire yetagwo golden handshake o gatene we turia nini ona twathire tuthakaga na ritwa riu gwitu ungerakaririe mundu ya mundu we ni gukuri trench ni twamire hari kiundu gitari kiega giathie na mbere kia retrenchment mami witu agitigwo wira mami witu ni civil servant ona muthi mwaka uyu niguo akuritaya arutaga wira kuria Nyeri provincial headquarter Bererari provincial headquarter no riu ikiri county government kuria Nyeri town tutiari atoguna ni irigithathi we kwari na mathina maingi uguo na twathomaga turumaniriire nie na my brother na my sister twari secondary hindi imwe kugwa ciari no makiri no ritu wa kuria na no muciari umwe ukiri wira muciari uyu ngiriu ni agikoretwo atari wira urimi kuria ndukiri mbeca nyingi kahua hindi ugatiari na mbeca urimi wa iria ndwari na mbeca riu kamushara gaka kama minoko twe ukete ithuothe na noko irio na noko maundu mothe no tugitwika kwirutaniria muno githomo-ini na mamu witu ni mukristo muno yatuhoyagira gatuonia mahoya ithwe twikaga kirira ya Catholic turi wanini tani ndamukirire dio standard 6 koguo riu mundu agikura ni akoragwo ikanitha na akamenya Ngai na tukamenya guthoma ni tani ndari mundu wa guthoma andu aria twathomaga nao ngimoria horo wa Nyokabi no maririkanire Nyokabi na buku utikiro kigia kungiririkana ndari mundu wa guthera ndari mundu mutheru ni first born uria makilainisha muci ona ciana cingi cia mami tondu ciagiukire thutha ni thiete secondary school omo sister ya uria ukaga muci ugathera guthera fiyo we ugathambia kina peda huraga nginya itura riothe rigakena na shapu kindu kingi ndo ikaine gicagi Birithira cucu witu ni ete muno shapu
riu Birithira etikitie mundu uria uwi kuruga chapo ni nyokabi ndamurugagira chapo ona angiagurire kamutu no guikuruka njitagirwo hau rugiri-ini. Nĩ ngatho hihi tũgĩthiĩ rĩu nginya rĩrĩa woka kũrĩkĩrĩria thukuru no atwĩra hihi hĩndĩ ĩyo baba wanyu nĩ akoretwo arũgamio wĩra na mamu wanyu nĩ wakoragwo hihi akĩmũnyitĩrĩra, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũgakorwo ũgĩciria atĩ no wende gũtuĩka wakiri? Gĩtuge no maũndũ macio mamuci wa mbere ngĩhĩtũka wega mũno KCSE A- KCSE na hĩndĩ ĩyo nĩ tiga hĩndĩ ĩno ya Matiang'i, hĩndĩ ĩyo ciarĩ iria cia biũ unyitĩte grade ya rĩu nĩ ũkũhota gwĩka kothi ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩenda. Rĩu niĩ ngĩkĩoywo kothi ya watho na ngĩthiĩ gũthomera watho, no nĩ ndendaga mũno ngacoka ngateithie gwitũ twĩkĩre maĩ mĩciĩ itũ. So nĩ ndendaga mũno rĩrĩa ngathoma maũndũ mamwe tũkahota gũcenjia, atimia itũ tũmakũrie, itũra rĩu ritũ rĩkũre, andũ mathiĩ magĩthomaga. Nĩ waigua niĩ rĩu gũkũ guothe thabarĩ no yothe nĩ gĩthomo kĩu gĩakwa kĩa watho. Degree ĩyo nĩyo ĩndũrĩtie na ĩgatũma nduĩke ũtheri itũra-inĩ rĩu ritũ. Magũrũ maku wekorire ha? Ndarĩkia watho Professor Githumo Igai onake nĩ mũndũ ũngĩ ingĩenda kũgweta, arĩ mwarimũ witũ wa watho. So ngĩthoma watho nĩ ndakoretwo ndenda kũruta wĩra break. Nĩ University of Nairobi githĩ ndũkĩoĩ public universities ikĩhingaga mĩeri 5 mĩeri 6 andũ mahingaga break ndaihu biũ kuma mĩeri 4. Rĩu tũhingĩte break ĩyo ĩmwe nĩ ndendire mũno kũruta wĩra nake law firm yake ĩtagwo Mohammedan Muigai, na koguo rĩu ona ndĩ university ithuĩ tũngĩahingire thukuru ndathiaga law firm ĩyo yake ya Mohammedan Muigai na ngakĩruta maũndũ ma watho. Koguo rĩu ndarĩkia kũu nĩkuo ndambire gũthiĩ watho. Mũndũ arĩkia mĩaka 4 ya university tuthiaga Kenya School of Law. Wathiĩ Kenya School of Law ugaikara na wakiri. Wĩra ũyũ wa watho nĩ profession, no nginya wonio nĩ mũndũ ũtũrĩte wĩra ũcio wa wakiri. Rĩu ngĩthiĩ kũu kwa Professor Githumo Igai, tũmĩtaga Mohammedan Muigai law firm. Kũu rĩu nĩkuo nderutire maũndũ maingĩ ma watho, rĩu tiga ma buku, rĩu ũkeruta ma practical ma macira. Mũndũ ũkinyĩtwo nĩ ngari, mũndũ wĩna contract, mũndũ ũrendia mũgũnda, mũndũ ũragũra mũgũnda, mũndũ ũrendanĩria ngari, bengi, mawĩra ma bengi, mawatho ma bengi, mawatho ma media makĩngenia mũno. Niĩ nĩ ndatũrĩte nyendete gwĩka watho wĩna ngoro, watho wĩna watho kũrĩ wa kũhũthĩra kĩongo twĩtaga the law as it is, na kũrĩ watho wa emotion, watho moro, atĩ ona watho ũhatĩrĩirie mũndũ nĩ ũrenda watho ũcio ũcenjie nĩgetha mũndũ ũcio atige kũhatĩrĩrio mũno. Tũmĩtaga morality of law, the soul of law, the heart of law. Wakiri wa biũ no twĩragwo tũtirĩ ngoro, tondũ wakiri nĩ agũcirĩrwo na mũndũ wanoragana. Wakiri nĩ agũcirĩra mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ wakiri atangĩcirĩra, ona ũngĩiya mbeca wakiri nĩ agũgũcirĩra. No rĩu kũrĩ wakiri ũngĩ nake wendaga kũruta wĩra wa gũteithia. Rĩu ndĩ kũu Mohammedan Muigai, professor nĩ akoretwo na kaũndũ kau akĩnjĩra we nyokabi, ndirona ta watho ũyũ mũritũ corporate law to gũkorwo ũrĩ mwega nawe, wethiĩ mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa watho wĩna ngoro, watho wĩna emotion, watho wĩna ngoro, watho wĩna kĩeha, watho wĩna maithori, watho wa andũ ahinyĩrĩrĩku. Na nĩkĩo ndathire ICJ, na watho ũcio kaingĩ na kaingĩ ti watho ũrĩa mwandĩke, nĩ watho ũtarĩ ũrandĩkwo. Rĩu toguo kũnjũragia maũndũ ma 2/3. Watho ũngĩthoma watho atĩ biũ strict law, wakiri ũrathoma strict law angĩkwĩra gũtirĩ handũ katiba yugĩte atimia moke. Wakiri ũrathoma watho wĩna emotion angĩkwĩra maũndũ maya mothe twacenjagia katiba nĩgetha bũrũri witũ ũcenjie. Tũtiacenjagia katiba tũgĩikare ũrĩa twatũire, na bũrũri witũ ndwarĩ na atimia ũtongoria-inĩ. Koguo tũgĩcenjia maũndũ mamwe twendaga kũrehe nĩ maũndũ ta macio. Rĩu niĩ nĩ ndendaga kũruta watho ũcio twĩtaga the law as it should be, handũ ha the law as it is. Wakiri arĩa biũ makaga the law as it is, watho ũngiuga wohwo ũkohwo. No ithuĩ tugaga jaji ono tarĩ ũramuoha rĩ, ndũkĩrore mũndũ ũcio ũrĩa aikarĩte na mũciĩ wake. So ndauma Mohammed Muigai ngĩthiĩ International Commission of Jurists. Rĩu kũu ngĩigua rĩu ndĩreka watho ũrĩa nyendaga. Akorwo watho nĩ ũhatĩrĩirie media tũkaũcenjia, akorwo watho nĩ ũhatĩrĩirie atimia tũkaũcenjia, akorwo watho nĩ ũhatĩrĩirie andũ arĩa maikaraga slums tũkamũcenjia watho ũcio. Tondũ rĩu andũ aingĩ a slum watho ũrĩa ũgiragia make nĩ gũkorwo matirĩ na kĩrĩa na taitũ, mĩgũnda ĩyo yao ndĩrĩ na taitũ. Na ithuĩ tugaga ona akorwo mũndũ nĩ wa inji 5 nĩ aheo taitũ inji icio 5 ake hau arĩ, tondũ mũndũ ũcio angĩheo taitũ nĩ akwĩyakĩra. Nĩwona rĩu watho ũcio no nginya ũikare ũkĩũcenjagia kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana. Nĩkĩ gĩathire na mbere ũgĩthiĩ gũtongoria andũ a Nyĩrĩ? Ndaikara International Commission of Jurists ngĩikara ta mĩaka 6 gũkũ kituo cha sheria ngĩthiĩ 2009.
Ndathie kituo cha sheria riu kou ni tuonaga andu mena mathina na matarahota kuriha wakili ugatwika wakili wa mundu ucio tukamarwira mawatho ma migunda ta riu guku Nairobi tondu nikuo twakirutaga wira muno ugakora Kibira Mathare area icio andu acio maikarite migunda tari yao koguo ni mahataragiririo muno guikara magithamagio na nikio wonaga slum igaikara ikibunjagwo igikoragwo ni bulldozer watho wa eviction igu kenda muno andu acio matige guturaga ma evicta tondu mundu uria urenda kumeheria ena migunda ingi ta 50 no ambia ke migunda iyo ingi 50 ona kono thirikari tari wakoma maikaraga road reserve thirikari ona ndiri na mbeca cia gwaka bara iyo riu koguo andu acio reke maikaikare hau nginya riria thirikari igakorwo ikenda gwaka no riu weru wa watho ucio andu acio nduri uramahe title ungienda guthie gucenjia watho uria utumite maikare road reserve ini no nginya uthie bunge ungienda gucenjia watho ta riu ithuĩ ni twaugaga haki ya mai wina haki ya kuheo mai no mai to haki ate yandikwo katiba-ini riu to katiba ni kiugite you have a right to water no riu andu aingi matiri na mai magakinyanira ni undu wa budget na uria turabanga mbeca cia bururi koguo na twauga wina right to water na tutinekira mbeca cia gukurehera mai we no right to water uri thomaga katiba-ini riu hau niho hatumire nyende gutiga gutwika wakili wa kurwira right to water na wa guthomera andu ngimeraga mena right to water ngienda guthie bunge kuria mbeca iragaywo tukagaya cia mai tukagaya cia githomo tukagaya cia security riu nona hau uriugaga andu mena right to water ukimonagiririo ria magukinyira mai akoni kuria gwitu Nyeri na ndungithie kugaya mbeca cia bururi utamuri muhe kura uricio urioka ni mundu wakwirire kana hihi woire ikinya rikwathire kwira arata kana ni atia kwathire na mbere nie ni ndari aria marumagira katiba kiandikwo githiria kwira the law as it should be kwanza katiba ino ni iragwo muno andu aria ni igwa tugitwa activist andu aria mendaga bururi witu ucenjie nio mandikire katiba tondu miaka 50 gwake na mathina maingi so riu andu acio makiandika katiba ni mamiheire maundu maingi na nie ni ndamenyaga tondu ndari umwe wari marumagirira muno wandiki ucio wa katiba yandikwo ni ngiendire atongoria riu aria magugiuka kume implement tugaga kiwatho kume implement riu nie ndiendire gugoka andu angi ndonire o ithuĩ turateithirie kwandika katiba ri kai tutangikorwo no ithuĩ tuguteithia devolution riu ni oka ko ni kuria gwitu Nyeri ngienda muno gutwika amwe atongoria aria magakorwo magituma katiba iyo itu igie meri na riu ni ndonaga hangiuka mundu ungi utarari ho katiba ikiandikwo maundu mamwe mari katiba-ini no age kumamenya maundu mamwe ma utongoria wa atimia no age kumamenya maundu ma utongoria wa devolution no age kumamenya riu ndeciria muno no ndi mundu igua Ngai agigwita ni kuigua Ngai agikwira atiriri nyoka bitigana wira uyu waku wa wakiri uka ni ndrenda gukuhe ki wira ungi ngithie kuria gwitu Nyeri ngiamba ngira aciari akwa ngimera nyini ndiraigua ta ngurugama githurano giki tuguthie gia 2012 ndio twathiaga githurano 2012 ai makimaka no igua nie irigithathi nie maundu mothe ma micii nie bithi ciana cia maitu nie maundu mothe makirigwo riu watiga wira ri no teti guku gwitu gutie kwagia muteti ungi gutie kwa ingira mundu siasa-ini Birithira ni ateteithagia yatetia tene no ndagithuritwe mwenye Birithira ndari arugama riu ni ndauga ni ngurugama so ni mari twagirwo no twaria muno makiona ko niguo Ngai arenda ri ningeceria kwa metikitie mwana heanagwo ni Ngai angienda kuhuthira mwana ucio handu hangi aceria kwa makiuga mari sawa sawa tugithie muhiriga witu ni wa Agakui tukiaria na andu muhiriga witu wa Agakui onao magitikira tukiaria na bodi iria ya Karima Boys onao ni manjiraga muno ndugame tondu riu Karima Boys ndirakoretwo twamithondeka muno ngeigira bodi ya Karima Boys mean grade itu yari 5.8 tugithondeka strategic plan tugiteithika muno na plan iyo Karima Boys igikinya miaka iyo ya kurugama yari na grade ya 8+ so andu acio bodi iyo ni manjiraga atiriri we nyoka biũ uri uteithĩtie thukuru ino ri thio rugame na niĩ ndio ndameraga atiri ndire mbeca ndiriki makanjira ihi we rugama na kwari father witu wa parish wetagwo father Komu akinjira we ndukarege rugano ruria rwa Jona Ngai angikwira uthie na guku urege wahota kumerio ni thamaki akinjira we ukumerio ni thamaki ahoregete kuigua uria Ngai arakwira so father nake akinyumiriria muno bodi iyo ikinyumiriria muno utongoria wakwa muingi waumire bodi niyo ya Karima Boys kuma hau ngithie wira-ini gwitu ngikira bodi itu ni ndirenda onao makenjuria kande shua tondu wira wakwa ari mwega muno kituo cha sheria na ni mangiendire njikaikare no ngimera ni uria ndiraigua reke katiba ino njeru igiuka tondu katiba ni yarangagira atimia na ni yarangagira yuthi ngiuka kurugama ndari na miaka 34 ngiona riu ndarega kurugama githurano gia 2012 kiria kingi gia 2017 ndigakorwo ndi youth bracket riu ndari na protection maita meri wi yuthi na wi mutimia ngitua ngiuga gwithamba
kuruta nguo ni gwithamba mwiroreri ni tugukorwo tugicokereria nigetha tuthie kireka ria mwisho ria tafarira ino ya gatha ndongoria kuria tuthiite nginya kaunti ya Nyeri na hihi tugicokereria ni gukorwo agitwira ni akoretwo akiruirira muno thiini wa watho wa Truth and Gender Rule thiini wa bunge ni gukorwo agitwira atiriri hihi kwina mwihoko kana hihi makinyitie haro iyo handu gathie haraya ni tugucokereria. Turathie na mbere na kwirorera tafarira ya gatha ndongoria na turi mwena wa Nyeri kuria turathie na mbere na kwariria na muheshimiwa Priscilla Nyokabi na riu haha gutwira uhoro wigie watho na hihi atumia kana mena mwihoko nigetha onawe wi hau mucii ndugakorwo kiira na nigetha umenye onawe no wambiririe hau uri. Muheshimiwa tugithie kuhuruka tuguthiite Nyeri na ni wagituika ni waheo rutha rwa gukorwo ukirugamirira ni ukoretwo ugika maundu maingi muno thiini wa bunge ni ukoretwo ukiriukia watho uyu wakoretwo turathie na mbere na guteanirio wa Truth and Gender Rule wa utongoria wa atumia na athuri thiini wa bunge hihi twina mwihoko kana tukinyitie ha ni haro nene kituge ya kurehe atimia utongoria-ini gitigi gia atimia githondeko ni kuonekete thauti ya atimia kuria bunge ni nini muno na bururi utongoragio ni athuri na atimia ungitongorio ni mwena omwe ni toria President Obama atwirire ni timu nuthu guthaka na gutire hindi bururi witu wa Kenya ugakinyanira ukuria uria ungiendekana akorwo athuri na atimia matirakorwo makiruta wira hamwe. Koguo riu katiba yenyewe ni yamenyaga Kenya turi almost 50-50. Atimia ni 51%, athuri ni 49%. Turi almost 50-50. No riu ni undu wa maundu ma unduire, maundu ma bururi witu, bunge yahetukirie katiba yari na athuri kenda mutimia omwe, matingiaugire tuthie 50-50 at once. Maugire twambe tuthie 2/3. Ati bunge hagia athuri 67%, 33% kurweria atimia. Na hau no tukinyirio no muthi. Riu bunge ria twinayo National Assembly turi kindu 20%. Nayo Senate ni njegega tondu Senate ni ritire 16. Bunge no itu iri 47 cia atimia na athuri ni wona magaiko mari 274 hari itiria 290. Koguo riu na tuka turi 47. Thauti itu ni nini muno. Na thauti ya atimia kuria bunge niyo thauti ya maundu mamwe ma unduire. Athuri magikaririkana mbeca cia mai ni makoragwo maikarite muno uria nyonete o andu na andu mari na maundu mao tariu athuri ni makaga bara muno ni meciragia muno horo wa security ni meciragia muno horo wa reli SGR Standard Gauge Railway no riu bururi witu wina maundu mangi bururi witu wina ngaragu bururi witu ni ukwenda mai bururi witu ni ukwenda ugima wa mwiri bururi witu ni ukwenda youth na atimia moererwo na makorwo makiambatirio nigetha makorwo magithakira economy ni wega bururi witu wina andu athini riu no nginya atimia mongererwo koguo watho uyu wa 2/3 riria turi atimia 47 gutire biru tungihitukia turi ithwiki ona hinya witu ni we bunge ni numbers o uria mukite muri namba nini noguo maundu manyu matakuhota kuiguo koguo riu na watho uyu wa 2/3 ona korwo wina hinya kuhituka no turaunyita guoko na tukauga watho ucio hituke kwina biru ya mbere yokire Duale 1 yoka athuri acio matwiraga atimia tukoragwo turi 67 bunge itu ya National Assembly matwiraga uyu watho guti mundu ngikumunyita guoko na watho ucio riria wathire guikirio kura wari na 195 votes ugitigia o kura nini muno tondu kwenda ukinyie 233 nigetha ohituke so ithwe no twacokirie ngatho ati athuri 195 na atimia 195 ni metikira no riu watho ndwakihitukirie tutiakinyirie threshold twathie kura ya kere ugikinya 167 ni tukwenda athuri metikire atimia makoro magitongoria hihi Wanjiku ni akoragwo akiuria atiriri watho uyu turaga wiragwo wa atumia na athuri ri hihi ungiaga kuhinga kana riria ukaga kuhinga ri ni maundu mariku andu magakorwo makiona gutigathie wega tondu tariu turi na Duale 2 bill na rakwira ire ya mbere ndiakionire kura president witu na nitumucokagiria ngai gatho muno tariu ithwe atimia a Jubilee nima president ni atuhete kanya ga kuruta wira president daria maka kana idea irauma hari muthuri kana irauma hari mutimia ithwe ni turari na space ya guteithia thu bururi witu na ya kuruta wira no riu nake ni woracokirie watho uyu wa 2/3 kuma mathiko maria mari ma sister yake akiuga sister yake ni aturite arui na ni imagine sister yake ari mea keri kuguku Nairobi akiuga watho ucio wa 2/3 ucoke munyakare na ithwe kuria bunge ni twari na Duale 2 Duale 1 yaga kuhituka gwitwika namba icio ire iguru muno tugithi tukiuga atirire rekere utweke 2/3 ya 290
aria constituency MPs ati riu 290 magika ukinya timia na beo difference yo niwe kongererwo na aria 47 makoro mario nyumba eno riu yo niyo twitaga Duale 2 riu Duale 2 ne guikirio kura nie ni ndirahoya muno president ete members a Jubilee makoragwo mari 216 Raila Odinga munene wa CORD ete members a CORD makoragwo mari 132 tugirwo miena yeri a Jubilee muthimu witukie watho ucio a CORD muthimu witukie watho ucio speaker nake atuhe muthenya special wa giikaro kia bunge gia kuhitukia watho ucio tondu watho ucio waga kuhituka bunge no githurano giki tuguthie gia 2017 twathurana nyumba irege gukinyia 2/3 ni uhuthu igoti rikauga nyumba iyo ndirumirire katiba na watho wa mbere wa bunge ni kurumirira katiba ndungithie bunge tutarumirire katiba riu already katiba yugite kugia na 2/3 na katiba yo kugia na 2/3 ni yaheanite timeline yamba kaheana miaka 5 ni turarikirie miaka 5 tutahitukitie tureyongerera mwaka umwe katiba ni yetikiritie bunge yongerere mwaka umwe tureyongerera mwaka umwe nginya 2016 riu turi 2017 tutire na any other constitutional time gutire time ingi ya katiba koguo nyumba iri goka ya 12th parliament no nginya igoti rikauga kana nyumba iyo ni kinyitie 2/3 kandi tikinyitie na ukinyia 2/3 twirwo kana nyumba iyo no ithie na mbere anda watho ucio wa katiba kana no yage riu nie ndirahoya ona tutanakinya hau tutanakinya kuga kana nyumba iyo ni njega kati njega tondu ingikoneka ndikinyitie atimia aria marendekana ni uhuthu muno chief justice aka declare nyumba iyo unconstitutional na ni tungicokera githurano na githurano gitu kiriaga 20 billion Kenya shillings super highway ya Thika Road ya kirwo na 30 something billion koguo riu billion 20 ni mai maingi muno mai tari gwitu kuria Nyeri mega dam cia Kieni ya Narumoro na ya Karimenu cirenda 12 billion damu ingi twendaga ya Kiandogoro ni werenda billion ta icio 20 riu handu hatucokere githurano githite kaba billion 20 ithie wira wa kuria koguo tuhitukie watho uyu nigetha turangire mbeca cia bururi gukahuthirwo na githurano kingi ni maundu hihi tugicokereria mwena ungi wari munene wa kituo cha sheria ni maundu mariku werire wakeneire gukorwo ukihingia hindi yo wari ku kituo cha sheria ndakeneire muno hari watho wathire bunge na watho ndirokire kurikia riu twitaga access to information ndawambiririe ndi kituo cha sheria ndawambiririe actually ndi ICJ Kenya ngithie naguo kituo cha sheria riu ndirokire kurikia ndi mubunge ketuge mawatho maya twaragiriria horo wa muturi kuria civil society ni mawatho mahutagia Wanjiku muno uria riu tani ndironire na watho ta riu mbeca ikiheanwo cia bururi mbeca cia uwezo ungikorwo toy mbeca icio ni iraheanwo we riu ndugutira handu ta ugateithikira ungikorwo toy governor witu ena mbeca cia thibitari ona angikaga kuhuthira mbeca icio na thibitari riu we ndukamenya tondu ndiroi watho ucio ukoragwo ri wa kuruta maundu maria mari thirikari ni access to information koguo ndakenagira maundu maria maingi twekaga tondu riu ni ndiroka kumona utongoria-ini akorwo ni ta watho uyu ndirokire kuruira wa affirmative action mbeca cia atimia ni ndeithitie muno guciruira ndongoretie atimia yangi 47 tondu ni chair lady wao na no nginya ungiuma na ideas ciori ukwenda bururi witu ucenjie nigetha ugiuka bunge maundu macio kameka ungiuka bunge gutari no nduroka gwika mundu ahanaga ta woka bunge wahituka na wauma ungiuka bunge na maundu maria urenda gwika maria we agikaga uri wakiri kana uri kuria wakiri mundu ni akenaga muno riu tari wa affirmative action nie ndarerirwo na mbeca cia ngumbaco ndathiite thukuru na mbeca cia ngumbaco ni ndirendaga muno ikundi icio cia timia ituike cia guteithika na mbeca cia bururi alafu kuri kaundu twetaga hard development and soft development no ungiaga gukuria andu aitu ona wa kerami na gutire kindu kiragera lami-ini yo bado tutie turakinyanira riu takuria gwitu Kieni no tureciria muno horo wa cash crop niki tungiedia gwitu thaya ni kuri kahua na ni kuri cai kuria Mathira ni kuri kahua na ni kuri cai kuria Tatu ni kuri kahua na ni kuri cai andu mena kahua na cai matithinaga muno tondu mari kindu marendia economy-ini no nginya arimi aitu makona kindu marendia kuri no gia kabara ya lami ni ureyuria niki kirigeraga lami-ini ino riu turakire reri SGR ni indo iriku turitwaraga Mombasa nigetha cigagithie mabururi ma nanja cigaturehera mbeca na cigaturehera mawira mbeca icio cia affirmative action maundu macio nimo cibataire guteithia koguo riu nie ndauma kituo maundu maria ndaruagira kituo ta riu kituo ni twaruagira mundu utari mugunda kuria gwitu Nyeri no kuri na andu aingi maikaraga icagi colonial villages matigirwo otwaheo wiathi andu acio no turamaruira wa mbere haria mari maheo taito wa keri thirikari itwetikire gure mugunda solio 2 andu acio makorwo makiheo koguo maundu maria ndekaga kituo ugakora riu ni ndirameka na njira nene ngameka mari ma Nyeri na ngameka nginya mari ma kuciana ingi basari ndakwira ni githomo mwana witu agithoma ni akahota gwiteithia bururi-ini uyu witu wa Kenya koguo no ngoragwo nyitiriire muno mbeca cia basari ciongererwo iheanwo wega mwana utari na hope aheo hope through githomo
wita mutumia ri ni moritu mari kumugeragira riria mwi utongori-ini gwagikora kuria atumia marahurwo muno na family ciao muthuri waku angana maundu mariku muri atimia mugeragira moritu mahana atia thiini wa utongoria tugeragira moritu maingi riu tani ndaheo mwana ni kuri andu maririe muno uru muno wa mwana ucio na ni family no family ndiratuire na kana kamwe riu ona uracokeria Ngai ngatho ni akuhe kana kangi na kuo kuri andu mararia nditwita ina kuri ire cia kana kau koguo riu moritu ta macio ma muciari mutimia kana ma mutimia uri utongoria-ini ugacukwo arafu riu ningi siasa citu ni cia besha ithu atimia tutiri besha icio nyingi siasa citu nyingi ma ni ihuthagira mbia nyingi ni tukoragwo tukiuria andu aitu magatuiguira tondu ningi kugia na atongoria maraiya besha cia muingi ningi gutiri kindu turateithia ati riu harambe ugakorwo na kadi ta 10 kadi 20 cia harambe kadi 30 cia harambe na waga gutwara besha nyingi ukaigwa andu makinegena hau naho ni ha turehagirwo ritu muno tondu ithuĩ atimia aria aingi marokire utongoria kwanza tani njweria hakwa tutiraiya besha cia muingi na niwe andu mutongoria onaga besha cia kuruta cia guitanga ni undu wa iria irari cia mai agatwara wira-ini ucio so hau naho ha besha ni horu hairumi na kuria bunge nakuo kuri kaundu kangi ka flower girls riu atugitwo flower girls riu ona mundu gata riu ona tungithie handu na aheshimiwa Nyeri ukigwa aheshimiwa Nyeri na mama county aheshimiwa Nyeri na mrembo wa county riu no ayu aje gwitwo mrembo wa county ndirahana twari muheshimiwa ta yangi gwitagwo muheshimiwa so and so muheshimiwa so and so na mama county ka muheshimiwa so and so na mrembo wa county ugakora riu we uronekana muno ta bisha ti muno ta eta mundu wina maundu mangiteithia Nyeri ona kuria bunge ni ta turi suppose gukorwo turi uria muthungu ugaga to be seen not to be heard riu akinya kuria bunge ugikaiguikana no ugikaheo thauti tariu tani tondu ni ngite na maundu numireire gukinya ona andu mugaga macio manyitwo ni mutumia ucio wa Nyeri macio no makahinga ungithie kuria bunge ukorwo uri muhuthu maundu maria urenda kuhingia matingihinga na hihi tugicoka tondu ugo horo utongoria wa county ya Nyeri ni atia kurathire na mbere turona atongoria ingi ni marakorirwo magifutio na hihi ni uracoka na uraruirira giturwa kiriku ni gucoka kuria Nyeri ni kuragire na kaundu tureta fagia wote Wanjiku witu arari munakaru ni mathirikari itu ya county ndiathire wega no riu ni turakimuhoya ni tani ni njoketia pila yakwa hari Wanjiku na nikio njokete the independent candidate ati ono kifutaga andu ndugakifutio uri rutite wira ndukafutio uri urateithia ukifuta ugakirora ndugagithure ningi mundu utaguka kuruta wira tondu utani wira ni ndutite muno ngaruta wira wa mai na ngaruta wira wa githomo so ithwe ni twakite thukuru nyingi muno Karima Boys Gataragwa Girls Muruguru Girls Mere Secondary School wa Mutito Secondary School na twina ingi nginya Irakwa Muirongi Secondary twakite thukuru nyanya thukuru ingi twitaga Tuge Girls na ciothe ni njake ikaheo besha infrastructure no riu aikaria Nyeri mararakario ni thirikari ya county na kurarakaria aikaria Nyeri nakuo ni kwaga kurora uria maundu mari ni kwageire haro ya governor witu na ma MP na ma MCA na riu haro emwe nitani no nyende gutariria mwena wakwa governor witu ni akoretwo athondeka ka footpath gatamak ka milioni 48 nie ni thondekete damu cia mai damu ya Njogwine Kabati Gitero yari 35 million damu ya Ngemaine Kiboya guku Mukuru-ini yari 8 million 48 million ndaigwa irathondekire ka footpath ka tamak ndamenya damu cia mai iria cingithondekwo na mbeca icio no nginya njurie governor witu kiuria wagithie guthondeka footpath handu hatuthondeke mai arimu anathari ngurikiria hau tondu andu a Nyeri ni marigagwo muno niki gitumaga twage kuiguana arimu anathari ya Nyeri county mendaga 47 million arimu a polytechnic aria marathitangite thirikari maragairwo 10 million mariho watara 47 million no cio ndiki arimu anathari aingi muno ri turagicihuthira na guthondeka footpath niki na no twambe turihe arimu aitu anathari riu mukiurania ciuria icio ri nake Wanjiku akona ta murarwa ndaramenya haro eno na ni haro yake thibitari itu ya PGH kuri hindi tahetwo besha yahetwo zero budget na thibitari wege ya kuheo besha ni kuhingwo ikihingwo nging'ang'ana muno na nikio ndirakwira kuria bunge na ndu makao metikitie mutimia wa Nyeri de wiki budget committee giuga nayo budget ino ndikuhituka itari na besha cia thibitari ndikuhituka nikio kuiraga thauti ya atimia kuongerereka athuri no mahinge budget thibitari itari na besha na hingwo na thie na niwe iri kuhingwo gukiri watho ngikiwirugama na thibitari yo besha icio cia kinya Nyeri ugakora PGH ndirathondekana wega githe to nginya ukiuria atiriri besha ni cia rwirwo Nairobi na ni cia kinya Nyeri na riu mundu uri ukiuria uguo ni county government ona ti governor ati ari in person ni county government Wanjiku ararakara muno ni maundu macio ngwiciria ethie guthurana ri aragithura andu no githurano kiu nakio kiari na mathina maingi andu ni mavutaga maita maingi ballot paper cia women rep cia nini kuma kiroko mathina maingi muno
kiugo gyaku kia mwisho hihi muikari wa Nyeri niki hari muikari wa Nyeri ni njokete ndi independent candidate na wira ni ndageria kumuonia wira wa githomo wira wa mai ndamushusha mai ndamatarira kuria mbere ni turikitie mai kuria kiawa iguru miri ni turikitie mai munyange gwitu thaya ni turikitie mai mao wira ni ndutite ku Nyeri county besha ici turarehire cia ikundi na nie kurwira gutire besha ikoragwo cigirirwo metha-ini kuria bunge ni kungangana nigetha ucikinyie kwanyu county nie ciakwa cia kinya cia ikundi na besha ici irokire Kenya ni undu wa mwishimiwa Nyokabi mareke tureke wira ucio thie na mbere ikundi kuria Nyeri nituteithitie makiria ma 300 ciana basari tuhete makiria ma 1500 na twambaga kurora ciana iria iri na mawathe riu nie ona tukininaga ndagika hoe muikari wa Nyeri ajokie giti nigetha ndimurutire wira ndima county wira ni ndiraruta wira ni nguhinyia ndakahe mundu ngigiti giki na tondu haria hanini harogomete ni tukurunga ri reke majokie giti nigetha turute wira ni ngatho muno mweshimiwa na ni undu wa mathaa maku ngai akurathime murigi ukarigi ona mucere kundu kuingi Nyeri guku no uthaya ni muri uka mucere kieni mucere mathira mucere tetu na mucere kundu kuingi guku nituguka na tugacokeria ngatho mwiroreri ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithui kare kino gaka muthenya wetatu uyu ungi ukite ngai akurathime na ni ngatho ni kwirorera.